Na magũtũra me makwa thĩna tawe. Kiria kanua ka. Wĩ mwega? Habari yako? Tokora ndĩratuona. Nĩ arona. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watindia thayũ. Rĩu ciehanda thaa 10 ndĩ haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia matemo ma mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũkĩambĩrĩria, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũthũrimi wa waki wa barabara ya gwa Kĩongo Gĩtuamba gũthiĩ nginyagia Kabazi mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ũraihu wa kilomita 27 na ĩrakuona mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 1. Icera-inĩ rĩrĩ, Kindiki nĩ atarĩirie atĩ atũmĩtwo nĩ President William Ruto gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ watwarithio na mbere na njĩra ĩgwete, kuona barabara ĩno nĩ ya bata makĩria nĩ tondũ nĩ nyitithanagia kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Naikuru. Kindiki no augĩte atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩhotete kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, na kwoguo rĩu mbeca irĩ kuo, irĩ mbeca cia ũkũria wa matũra nĩ nyingĩ ta mwere, na Akenya nĩ megũkorwo makĩona wĩra ũgĩthiĩ na mbere gũtarĩ kũrũgama kũndũ guothe tabarĩra cia ũkũria irarũgamĩte. Kazi ya ziada ambayo lazima tuendelee nayo, na kwa sababu mambo sasa imekuwa thabiti kidogo, tumepata pesa ya serikali ya kuzindua na kukamilisha miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imekwama kidogo, ikiwemo hii barabara yetu ya kutoka Tumaini wa Kiongo mpaka Kabazi kule Nakuru. Rais ametutuma hapa. I want to assure you, watu wa sehemu hii ya Olkalau, hii barabara haitasimama tena. Hii barabara itatengenezwa mpaka mwisho, mpaka isikanishe hii Nyandarua yetu na sehemu majirani yetu wa Nakuru. Kuna watu walikuwa wanasema wataki hiyo maneno, ati wanataka tukuje hapa kuchochea wananchi, ati wanataka tukuje hapa kuleta fitina, lakini kazi ya serikali sio uchochezi. Kazi ya serikali ni kushughulikia maslahi ya wananchi. Siku ya siasa itafika, ama namna gani? Sio ati hatujui siasa, tunajua siasa, lakini pia tunajua kuna kila wakati uko na majira yake, si namna hiyo? Kila kitu iko na majira yake. Kwa hivyo sasa sio majira ya siasa, sasa ni wakati wa kusukuma barabara, kusukuma market, kusukuma stima, na Mungu akitujalia tukifika huko mbele tutapangana. Tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kangema Murang'a, kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa wendia wa njohi thumu mĩena ĩtiganĩte matũũra-inĩ ngũrani, mũingĩ hamwe na atongoria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gũkanja marũa ma irabu iria iratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte na mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mambĩrĩirie gũteta nĩ kuongerereka kwa wendia wa njohi njũru matũũra-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a, andũ marauga irabu imwe itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho ma kwendia njohi, na ũguo makendekithia thirikari ya kaunti gũkanja marũa ma irabu ta icio. Njohi ĩrĩa ĩranyuo nĩ imwana citũ nĩ njohi illicit, mararemwo nginya gũtĩkĩra kĩa mĩciĩ yao kana makaremwo nginya gũthomithia ciana ciao, tondũ mũndũ onire 10. Ararĩtwara njohi-inĩ na ti njohi njega, nĩ njohi ĩrathũkia andũ, ĩkamoraga na rĩngĩ ĩkamate nginya maitho. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na mũmbunge mũtumia Betty Maina. Atumia akũrũ no gũkaya marakaya nĩ ciana ciao kũrĩra njohi-inĩ, athuri no gũkaya makĩona ciana ciao iria mendete mathomithirie makĩmĩra nĩ tondũ wa kũnyuaga njohi ciĩna thumu. Tũmũhoe, na nĩ nyendete gavana, no harĩa tũramwĩhoya arĩkĩrĩrie ni kufunga ama kurevoke hizo license za bar za hapa mashinani. Ũhoro wa irabu nĩ tũkaire mũno, nĩ tũthumbũkire mũno, na no nginya twĩtĩkĩre kũrũa na njohi. Marĩtie kĩharo-inĩ gĩa Gacaraigũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema hĩndĩ ya gũtuga ikundi cia atumia na kĩgĩna kĩa GAF. Athi atwĩtĩrie kĩ division ĩyo ya kĩ ya Gacaraigũ nĩ sawasawa, nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na ACC witũ haha tũhote kũrehe ũthii wa na mbere hakuhĩ. Process nĩ thiangu na ũhoro ũcio nĩndĩramenya nĩ ũgũtuĩka wa gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Maabithaa atano nĩ mahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab na angĩ ana magatigwo makĩhonia nguraro tharĩkĩra-inĩ ĩrĩa ĩhanĩkĩte Rakai mũtitũ-inĩ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu. Komishona wa kaunti ĩno ya Lamu Wesley Koech augĩte atĩ itoi makĩria ma 70 marageragia kũingĩra Dubai magereire mwena wa Garissa, no gĩkundi kĩa maabithaa aya a mwanya a kũng'ethanĩra na itoi maratũmwo na kũng'ethanĩra nao. Maabithaa arĩa magurarĩte nĩ matwarĩtwo kwamũkĩra motungata makĩria ma ũrigitani gũkũ Nairobi. Maabithaa ũgitĩri no marathiĩ na mbere na gũtabania birigiceni ya kũng'ethanĩra na itoi ici mwena ũcio. Thirikari kana tharĩkĩra ĩno ĩhanĩkĩte kilomita 3 tu kuma mũhaka-inĩ wa Lamu na Garissa. Tukihugukira riboti ya kĩeha nĩ atĩ mwana ũmwe wa kairĩtu ka mĩaka 2 nĩ gakuĩte thutha wa nyũmba yao kũgwata mwaki. Kũratuĩka nyina ndaraumĩte kĩbarũa mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũtino ũcio ũkĩhanĩka, nake mũirĩtu wa wĩra arambĩte gũthiĩ nduka. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, maabitha ũthuthuria a DCI marauga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Nĩ kĩgirĩko kĩa mũtumia kũrwo nĩ mwana wake ũrĩa ũrahĩrĩire nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga ya gũkobora broti-inĩ cia Gatũnyũ gũkũ mwena wa Gatanga. Kũratuĩka mwaki ũcio ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo, amu mũtũngi wa gas ndũnatuthũka ũrahobanĩirie nyũmba ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 1 mbere ya nyina wa mwana aumĩte kĩbarũa, nake mũirĩtu wa wĩra arathiĩte kũgũra cumbĩ matuka-inĩ ma Gatũnyũ. Tũgeririe ũrĩa tũngĩ save kana kau, no nĩ tũremirwo. Andũ arĩa maikaranagia, ũrĩa mũraikara na neighbor yaku mũrorane mũno, tondũ kana kau no korwo neighbor nĩ merutĩire na hinya wao wothe, kana kau gatingĩhĩire. Haha mwana ũcio akĩhĩa ũru na kũhurũka hau hau, na onacio indo cia nyũmba ikĩanangĩka kũrĩa aikari marahotire kũhoria mwaki ũcio ũtanatamba nyũmba-inĩ icio ingĩ cia buroti. Ciari arĩa mwĩ gũkũ kwata na twana tũu tũnini, geragiei gũkoragwo hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ harĩa mũrathiĩ mwana waku gakorwo nake, onokorwo mũtino ndũrĩ njamba, he bata gũkongigagĩrĩria mũno. Aikari haha makĩhoya thirikari ya kaunti gwĩkĩra ngari ya kũhoria mwaki gũkũ Gatũnyũ, amu nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene. Ĩtũteithie na ngari ya gũthima mwaki, tondũ korwo nĩ tuma na ngari ya hakuhĩ, at least no korwo nĩ tũngĩahonokia kana kau. Ithuĩ ta itũra nĩ tũkũnyitanĩra nao, tũtuĩke a kũnyitanĩra nginya tũrĩkie kũhurũkia mwana ũyũ. Maabithaa a ũthuthuria DCI arĩa marekinyirie kũgerera ndũmĩrĩri maugĩte ũthuthuria nĩ wanjĩtie o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũnyũ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Atongoria arĩa manyitaga President William Ruto mbaru kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no mathiĩte na mbere na gũtetera mĩbango ya thirikari o hamwe na tabarĩra ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria matũũra-inĩ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira, seneta wa Home wa Matinga hamwe na mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi. Atongoria nĩ morĩtie aikari kũrũmĩrĩra thirikari kuona hau nĩho ũguni wa wao ũrĩ. Theuri wa Mbogo ena riboti ĩno makĩria. Atongoria kuma kaunti ya Nyeri no mathiĩte na mbere na gũtetera mĩbango ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria matũũra-inĩ. Ndĩmũteithĩrĩrie o hanini. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Muthea Mathira, mwandĩki mũkaru wa Alex Wachira, mũmbunge wa Mathira Eric Wamumbi na seneta wa Nyeri Wahoma wa Matinga maugĩte gũikara thirikari-inĩ nokuo kũngĩmahotithia kũmathĩra mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũngĩenda maendeleo rĩ, kana ũkorwo nĩ ũrenda iria rĩ, no iname ndegwa rungu. Arĩa mangĩinama ndegwa rungu nyone igũ igũ. Ũngĩenda kũhe ciana ciaku iria rĩ, githĩ to nginya ũingĩre harĩ ng'o? Ũkamerere kĩ? Ĩĩ, rekei ithuĩ tũnyitĩrĩre William Samoei Ruto. Tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza, siasa tufanye baadaye. Kwa hivyo wale wanaungana waendelee kuungana. Sisi tunafuata Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais William Ruto. Tujenge barabara, tuweke maji, tutengeneze mpango ya SHA, tuweke stima. Na gũikara thĩ ta atongoria arĩa athure nĩ tũraugire no nginya tũheane ũtongoria. Wa mbere tũroiga atĩ tũtikuma thirikari-inĩ, maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ ho thirikari-inĩ marĩa tũrona ta marĩ na mahĩtia tũkamathondeka tũrĩ thĩiniĩ. Ndirikanie andũ arĩa angĩ athure ta ithuĩ arĩa twĩ thirikari-inĩ atĩ mawatho mega mathondekagĩrwo parliament. Oho atongoria aya magĩthiĩ na mbere na gũtetera mũbango wa ũrigitani wa SHA makiuga mathĩna marĩa marĩ kuo thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kũmarũnga. Mimi nataka kuwahimiza watu wetu wa Mlima Kenya kwa sababu SHA imekuja na SHA inafanya kazi. Tunamuomba mjiandikishe katika SHA. SHA inafanya kazi, haifanyi kazi? SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Bas, sisi sasa, sisi tumekubaliana. Sisi tunakwama hapo ndani, ndani, ndani. Menya atĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makĩhũrana na wayandĩkithia wa SHA makauga ndĩraruta wĩra. Ndirikanie athikĩrĩria na eroreri aitũ atĩ SHA twamĩthondeka, mawatho mayo twathondekeire mbunge, mahĩtia marĩa mangĩkorwo harĩ SHA tũngĩrũngĩra oro mbunge, no ndarora teething problems iria irĩ ho nĩ maũndũ manini tũngĩrũnga nĩgetha SHA ĩrute. Alex Wachira akiuga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra akenya thitima nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria ũkũria matũũra-inĩ. Gũkũ Nyeri County twĩna 847 million shillings cia gwĩkĩra last mile. Haha Cehe already nĩ kũrekirwo mapping na nĩ tũgwĩkĩra mĩciĩ magana maigana. Ũguo nĩ ndĩrenda kwa list icio ciothe na ndĩrenda kũmwĩra gũgĩkinya by the end of this year nĩ mũgũkorwo muonete mabadiliko na thitima tũgũkorwo twĩkĩrĩte. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na thutha wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma matemo. Ririkana wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũrugĩra gũkũ kwa Inooro TV. Ngĩkwendithĩria wikendi njega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.